Thaisho kunetha mwe igatigaria ndagika mirongo iri na ithatu muthi ni mweri mirongo iri na igiri mweri-ini wa kana muthenya wa Jumatatu. Maya nimo me gatheti-ini. Gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo ni yandikite maundu maingi muno no marihete warie ni maya: wazazi na walezi wawe waangalifu kwa wanao msimu huu wa mvua kubwa. Rais ashauriwe ipasavyo kuzuia fedheha katika teuzi anazofanya. Mafuriko yazidi kuleta hasara, mvua kubwa ikiponda nchi ya Kenya. Gavana Susan Kehika asaini mswada kudhibiti vileo Nakuru. Wito mameneja wakuu wa KTDA TBK waondolewe Kericho. Polisi wachunguza tineja aliyetekwa na kufurumiwa Murang'a. Mpango wa kuanzisha huduma center kote nchini umeiva. Mifarakano yenu ni hatari kwa azma yangu, Kalonzo asuta wandani wake. Wito serikali kumbatie mbinu mpya ya kukabili majangili bonde la Ufa. Bomas, Duale akiri Ogola alitumwa tu na wakubwa wake. Kifo cha Jenerali Ogola pigo kuu kwa juhudi za kudumisha amani. Mwana ahidi jamii miradi sawa na babake Ogola. Familia ya Ogola yaombwa ikubali uchunguzi kamili kuhusu ajali ya helikopta. Ni huzuni na hisia mseto, Jenerali Ogola akizikwa. Masio na mamadikito wali gatheti no haikirwo Belarusi to ikuite mwiri wore rali CDF wa Belarusi furudini na kade kwa buriani Jenerali. Viongozi kutoka Nyanza na Azimio wasisitiza uchunguzi wa kina ufanywe kubaini kilichosababisha ajali ya ndege. Halaiki ya watu wajitokeza kumpa buliani Jenerali Mondi Ogola. Haya, masio megi mathikoma muthenya wa ira mauri orari munene wa Biraro Francis Ogola. Maundu macio nao mahetwo uritu ni gatheti ciothe, gatheti iria ciothe ndina cio karatathi ka mbere. Ndetonoro ino ya kugira Ogola kwa heri yagithikwo muthenya wa ira igongona riria rirathitwo ni atongoria ikiro itiganite. Igongona riria kieha gatheti ya Daily Nation roiga final send off. Gatheti ya The Standard ona gatheti ya People Daily no roiga end of a journey. No gatheti ya The Standard roiga ati President William Ruto nieranĩire ũthuthuria mũrikĩru. Nĩaroiga nĩ gũgwĩka ũthuthuria na koiga nĩ hokete rũhonge rwa jeshi nĩ rũgũkorwo rũgĩtongoria mĩhang'o ya gwĩka ũthuthuria nĩgetha wega kũmenyekane nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie mbere ya ndege ĩno yakuĩte Jenerali Ogola gwĩcoka kũgwa na gũcoka kũmunda mwaki na agĩcoka gũkua mena abitha angĩ a kĩjeshi. Koguo gatheti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndeto no ĩmwe ĩno ĩgiĩ kihuroko kia muthia kia General wa jeshi General Ogola. Kenya mbĩrĩria na gatheti ya The Standard. Gatheti ino ĩgatariria ũhoro wa muthenya wa ira. Gatheti ino raiga family na kĩeha maithori family ya General Francis Ogola ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka nĩramugĩire ũhoro wa gĩthiko muthenya wa ira. Maya nĩ mathiko marathiĩtwo nĩ andũ anene thirikari, andũ arĩa maratongoretio nĩ President William Ruto. Ogola arathikĩtwo atarĩ na ithandũkũ tondũ ũcio nĩguo ũrarĩ wendi wake, na Ogola nĩ aragathĩrĩirio mũno nĩ andũ arĩa mararĩtie makoiga nĩ mwendi bũrũri, nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ na mũndũ ũrarĩ mwĩheani na mũno arakĩrĩ mũndũ mumandũ. Andũ kũratuĩka nĩ maroimorokĩte barabara-inĩ mena mathege metereire mwĩrĩ ũgĩthiĩ kũhurũkio, amwe mareteire barabara-inĩ harĩa mwĩrĩ mareciagia nĩ ũkũgererio. No amwe kũratuĩka arĩa mararĩ barabara-inĩ ya Luanda nĩ maratigirwo mekonotete tondũ ngari itinagĩra barabara ĩyo. Ngari iracokere kũgerera bara ĩrĩa ya Kisumu gũthiĩ Ndori. Thabarĩ ya kuma Kisumu ĩratongoretio nĩ nduthi inya cia kĩjeshi, na ngari ingĩ cia kĩjeshi iria irakuĩte abitha a kĩjeshi nacio ikoima mwĩrĩ thutha, o hamwe na ngari iria irakuĩte aheshimiwa kana tuge abitha nene ya gĩthirikari. Muthabara-inĩ ũyũ kũratuĩka no hararĩ na ministers na otoguo ndoiga abitha angĩ nene ya gĩthirikari, na nĩ kũrarĩ na kĩrĩro kĩingĩ na nyĩmbo cia kĩnjaruo andũ nĩ marainaga amwe cia kugĩra Ogola ũhoro, na kũmwe kũratuĩka mũingĩ nginya nĩ ũroimoga barabara-inĩ nĩgetha maheo kanya ga kuona mwĩrĩ. Ũguo ngari nĩ irakinyaga handũ na igekora ikĩamba gũtithia thabarĩ. Mwĩrĩ wa Ogola ũrakinyĩte Kisumu Airport ũkuĩtwo nĩ ndege ya kĩjeshi thaa ĩmwe na ndagĩka 40, na mwĩrĩ ũgĩkinya nĩ ũrathaĩtwo na bendera ya kĩbũrũri o ũndũ ũmwe na mathaga mangĩ ma kĩjeshi.
murio wa Ogora witagwo Jora Boku we ni aroiga ithiana ari mundu mutana na koiga ati no eguthie na mbere na ciiko cia thaka na ciiko cia guteithia muingi ici ni ciiko iria ithe aroikaire nacio na ni ciiko kana maundu na miradi iria ithe wake arambiriirie Ohora Boku ni aroigite ati gutire uthogate kana gutirari uthogate gatega ithe wake na President William Ruto na koiga General Ogona na President Ruto ni maragite ndugu mata na magacoka gutwika ati ni andu mangihota kurutania wira Ohora Boku ni arokirire kia nenda aria makoretwo magitheremia muhuhu wigi gikuo kia Ogora na aroiga ati we acuthiriria ndarona gikuo giki ki undu ungi kana hatiri undu muhithanie aroiga uyu wari oro mutino ta wa kawaida turi hau President wa Kabira Uhuru Kenyatta na Raila Odinga gatheti ni aroiga ati o matinathie mathiko-ini maya ma Ogora maria marari kuria mwena wa Siaya Uhuru gatheti ni gatariria koretwo murata murumu wa Ogora ona Uhuru niwe warehete Ogora njira-ini ya gutwika ati ni agacoka kunerehio na gutwika munene wa mbiraru tondu Uhuru Kenyatta niwe wamwambatiritie ngathi ya kimutua Lieutenant General na ningi agicoka kumwamura gutwika Vice CDF ndungigitwika CDF ndungitwika munene wa jeshi utabite kuingira gutwika Lieutenant General Uhuru ni kuratwika ati wenda koretwo guku bururi-ini na nikio tanahota guthie mathiko macio Raila nake ririkana moimite gicigo kimwe na General Ogora andu aingi ni mareregereire ati Raila ni ukorwo agithie mathiko-ini maya no ndanahota gwikinyia muru wa nyina mukuru wetagwo Oburu Odinga ni arakinyitie pole cia Uhuru Kenyatta na ningi no aracokire kuheana ndumiriri ya Raila Odinga na aroiga ati Raila ndangirahotire guthie mathiko-ini macio tondu ndaraiguaga wega no Raila we ni athiete mitha iria yari kuria Ulinzi Sports Complex muthenya wa Jumamothi Uhuru we ni agathikite ndumiriri mitambo-ini ya Twitter mitambo-ini iretagwo ya X na ndumiriri yo yari ya kugathiriria Ogora na hindi Uhuru ni igite Ogora arari mundu mwendi bururi na arari mutongoria mwirutiri ni kuratwika ati Uhuru Kenyatta akoretwo kuria America kwa ihinda ria makiria ma ciumia igiri na ati Uhuru akoretwo America ni undu wa gukorwo na micemanio igie wira wake ta mundu uria ukoretwo mihango-ini ya utongoria wa mihango ya thayo kuria bururi-ini wa DRC muruna wa hakuhi muno wa Uhuru Kenyatta no ndarenda kugwetwo tondu ndabati gukorwo akiaria handu-ini ha Uhuru Kenyatta ni aroiga maundu maya mothe ati ni marekikite na ihenya muno uguo Uhuru Kenyatta we ndangirahotire gukorwo ni ahunduka na hanyuke ati nigetha oke mathiko no uyu ni aroigite ati Uhuru akinya guku bururi-ini ni egutigirira ni akinya nginya mucii kwa Ogora nigetha atware ndumiriri yake ya macakaya kuri family ya Ogora mundu uyu muruna wa Uhuru Kenyatta no aroigite ati ti uhoro mwagiriru na koiga ni uru muno tondu ateti a Kenya Kwanza ni maratwarete ndeto ciegi githina kiria kiari Bomas hindi ya gitariro gia kura na aroiga ati ino ti ndeto irabati gutwarwo mathiko-ini akoiga riri rirari ihinda ria gucakaya na kumagaria General Ogora no ritirari ihinda ria gucokera ndeto ici iragwetagwo ciegie Bomas oho muruna uyu wa Uhuru Kenyatta we ni aroiga ciaca ici iratwaritwo guku cia Bomas ati nicio iratumite Raila Odinga ona kiage guthie mathiko tondu Raila he maundu atarendaga kuingiririo tondu ndarendaga kwaria maundu maya no hihi arumiriri yake ni mangirendire Raila agwete kaundu na no nginya hihi korwo ni athire mathiko-ini angiragwetire kaundu tondu ndukuririkana ni gwatwikaga ati hindi ya Bomas uhotani wa William Ruto niguo wendaga guthiorwo nigetha Raila Odinga acoke atangatho ta muhotani koguo Raila korwo ni athire mathiko andu aingi aria makimumaga thutha ni magirendire kuigua akigweta kaundu na Raila ndarendaga kuingiririo ndeto-ini ici uguo arakiona ni kaba gutira mathiko-ini macio koguo uyu muruna wa Uhuru Kenyatta ni tarahutiriria koiga Raila ti korwo arari murwaru ni ciaca icio arageragia gwithema oho mutaramu wa maundu ma giuteti wetagwo Charles Njoroge ni aroiga ati itacukia Raila Odinga kuruta ndumiriri yake kando ararutite ndumiriri yake kando atanyitanire na atongoria angi Azimio ati giki ni kionereria kia ati Raila hihi ndarendaga kuruta ndumiriri iri ingioneka tari ya gukirira kana kugutha thirikari tondu thirikari o iyo angikorwo ni kumigutha no yo ratindika agenda yake hindi ni aramereria mata giti kia utongoria wa AU uguo Raila akana tari mundu muiye mugambo Raila ni ndumiriri-ini yake ni aroigaga thirikari ni wega hanyukie uthuthuria wayo wigie mutino wa ndege uyu ni mutino uria wacokete kuraga General Ogora na Raila ni aroigaga ati helicopters kana ndege iria ikoretwo ikihuthirwo ni abitha a honge cia ugitiri ni wega ithurimwo wega nigetha kumenyekane kana ni ndege ibati gukorwo ikihuthirwo ni abitha a githirikari no Azimio ni mararutite ndumiriri nomu na makoria ciuria na makoiga he maundu thirikari no nginya ikorwo ikimurika kana thirikari he ciuria
uria ifati gukura igicokia Azimio na nimaroigaga kana ni kawaida kana makoria kana ni kawaida munene wa jeshi guthie wira wa kurora wa kita wa irathi nimaroigaga hihi uti wira wa kurutwo ni general wa kijeshi kana mutongoria wa jeshi hihi ni wira wa kurutwo ni afitha ngathi ya thi nimarendaga kumenya kana undu ucio ni wa kawaida na no marendaga kumenya kana hihi general Ogora ni gutumwa atumitwo wira uyu wa kurora mathukuru maya marakwo na angiko ni gutumwa atumitwo no ucio wa mutumite oho Azimio ni roragia kana helicopter no general Ogora ari na yagiuka kuona mutino kana niyo atuire ahuthagira kana hihi ni ndege ngiahetwo na oho ni maroria kana ni mutugo general gukorwo helicopter ini yake na afitha akihiri akijeshi na gukoneka hihi othe ni afitha aria tungiuga mahana tari ya ngathi ya thi turi hau President William Ruto weru niwegete ati uthuthuria wigi mutino uyu ni ugwikwo na koiga ni gugwikwo uthuthuria mukinyaniru President niwegete ati report ya mutino uyu ni gacoka gutemanio muingi-ini na aroiga ni hokete jeshi ni gukorwo igika uthuthuria muithiranu na President aroiga gutiri hindi thirikari-ini yake gugakorwo na njuragano iria cietagwo cia giuteti hindi ya mathiko maya ma Ogora Oburu Odinga murwanyi na Raila Odinga ni aroigite ni wega gukorwo gugika uthuthuria murikiru na Oburu ni aroigite Nyanza ni uritwo ni andu afata na koiga othe makuaga na njira irikiriga amwe magakua na mitino itarataukika Oburu ni aroritie family ya Ogora ireke uthuthuria kana thuthuria marute wira wao na aroiga ati araragia ugo tondu hindi mwene ari kamiti-ini ya andu aria mathuthuragia gikuo kia Robert Ouko na ni aroiga hindi iyo niyo thirikari ni eraga family ya Ouko ati ehithanie ndeto iria ciariho ciege gikuo giake ku nereraga family ya Ogora marekererie athuthuria makorwo makiruta wira wao nigetha ndeto ici ikorwo ati ni ikumburanio oho Oburu ni aroigaga nima Nyanza ni uritwo ni atongoria afata kuma mwaka-ini wa 1960s na ngathiti no igacuthiriria ikoiga nima uguo niguo kwana korwo kuhana tondu Nyanza ni uritwo ni andu ta Tom Mboya Robert Ouko Awings Kothek Otieno Kajwang Chris Msando Oro Jode Odoma na Titus Ofafa aya amwe ono muthi ikuo ciao itimenyekanite wega uria ciathire kana uria ciekikire Kalonzo Musyoka we ni aroigaga ati gikuo kia Ogora uyu ti uhoro wa family yake peke yake uyu ni uhoro wa bururi wothe wa Kenya uguo ndeto ici ni ifati gukorwo igithuthurio nigetha undu uyu ucoke gutuika ni wamenyeka tugicoka ndeto uyu ngugwetete ndeto iyo igi Bomas Stone iragitwaritwo kuria mathiko-ini no ririkane bengi ya NCBA ni irenda we ukinyanire bengi ino ni bengi ikoretwo guku bururi-ini na thaa ici uguo ina customers makiria mamilioni 60 thiini wa Africa ugigira ruhonge-ini ruothe rwa bengi ino ya NCBA ni gutaririo ndeto icio ndiratariria tugicoka ngathiti-ini ino na tugicoka ndeto ici cia Bomas ino ni ndeto iracokete o riri Ogora arathikagwo ni gutwikaga ati afitha thirikari ni mathiite gitari-ini kinene gia kura kuria Bomas na maya ni maundu matwikaga ati mekikite utuku wa mweri 15 mweri wa kanana mwaka wa 2022 hindi ino ni hindi ria bũrũri wa Kenya weterere na hiki moimirira ma githurano Adan Duale minister wa defense ni aroigaga ati ni Ogora ni athiite kuria Bomas no agacoka agatetera Ogora akoiga Ogora ekaga uria athitwo gwikania nene yake kana ni gutumwo kana ni guthirikiririo agithirikiririo nigetha athie kuria Bomas Duale ni aroigaga ati Ogora athitwo athie gikaro-ini gia kamiti nene ya utaro wa kiugitiri ona gutwika we ndari mumemba wa kamiti ino na agicoka ningi oima mucemanio ucio akirwo athie kuria Bomas Duale ni aroigaga ati Ogora ni amwirite ati uri ari na ihinda iritu hindi ino yothe ati akinyite handu nginya akambia gutekiro na Duale aroiga ati Ogora ndari na mahitia gukoneka mari manene yake ria mamuthinikiriirie nigetha akorwo agithie kuria Bomas na ati Ogora na ni amuonetie message ciothe cia thimu iria atumagirwo ni anene yake makimuthinikiriria athie gitariro kinene gia kura kuria mwena wa Bomas James Orengo ni aroigite mathiko-ini maya ati Ogora we ndari etukania na maundu ma gisiasa uguo Orengo ni aroigaga ni maheni gutire hindi kungiacokire gutwika ati Ogora ni athie guthinikiriria kamiti ya IEBC nigetha ithoge moimirira ma githurano MP wa Lego Usongete go Samuel Atadi na kenya aratariirie uria Ogora amunegenetie amwirite amuhe mbeca cia siasa mbeca cia campaign ni aratariirie koiga Ogora ni amuthomeire kahinda ka mathaa meri akimwira mutungo wa jeshi atiti wa kuingiria na maundu ma gisiasa uguo ni gite ngimunegereria mbeca cia gwika campaign tondu jeshi matikorwo makiingireria maundu-ini ma gisiasa uguo no yo Atadi akoiga ati Ogora guthie Bomas haha ni handu haroro hataraingirana tondu Ogora ti mundu urendete maundu ma gisiasa no Duale agithi na mbere na ndeto ici ni aroigaga Ogora ni kwirwo eritwo athie mucemanio wa kanju nene ya ugitiri ati ni eritwo athie mucemanio uyu arugamirire munene wake munene wa jeshi hindi wetagwo General Retired Robert Kibochi na ati mucemanio-ini ucio noguo ningi acokire kwirwo athie nginya
kuria Bomas Bomas nikio kiare gitariro kinene gia kura Duale ni arataragiria akoiga uria macemanitie na Ogora ati ni macemanitie mucie gwake kwa Ogora na ati ni maikarite mathaa matatu na amenya ati Ogora ni gutindikwo atindikitwo ni anene yake ni acokire gutwarira President William Ruto Detweno na ati hau niho President acokire gutua itua ria kwamura Ogora ta munene wa jeshi oho Duale ni aroigitie riu President ni acenjetie mitaratara ya kanjuno ya ugitiri ati nigetha kiundu ta kiu gekekete ndi Ogora getikanekeke ni acenjetie mitaratara gutire mumemba ogithie kurugamirirwo hindi ya mucemanio ni mumemba ongi na kanju ino ni koragwo na President ino nene ya ugitiri ni koragwo na President ni koragwo na Inspector General wa borithi ni koragwo na Minister za Interior Defense Odoma na Treasury no koragwo na Minister wa Foreign Affairs Solicitor General ona munene wa biraro agikoragwo thiini wa kanju ino Duale oho ni aroigaga ati members aigia Kenya Kwanza ni arataragiria uria matedaga Ogora gucoka gutuika ati ni akidirwo gutuika munene wa jeshi na ndeto ici ciothe na mbica nyingi muno ciigi mathiko na siasa iria ciothe irakiri maundu-ini maya megi mathiko ma Ogora uyu niguo uhoro uria urarikirio no kaheo rito muno ni ngatheti ciothe ino ari ngatheti ya The Standard tukirikia na maundu megi nja wa bururi wa Kenya gatheti ino ni rarora ithagathago iria ciegicigo-ini kiria kia Middle East kuria Gaza na gatheti ino rega Israeli ni ironeka ndiratigithia bara no mathiete na mbere na kuhura gicigo kia Gaza riu ni kuronania Israeli mena bara maranunga bara marenda bara guothe ni kuratwika maraire magithia andu kuria Gaza na ni undu wa thariko icio na ni moragitie andu kihiri no bara ria ratanyagwo yahota gukorwo iri ni yahota kwaga gututhuka tondu Iran aria meriga gutharikirwo ni Israeli Iran maroneka ni mahuthitie thariko ya Israeli mekaga uguo makirihiria na Iran kwereheria merageria mbere thariko ria yatabanitio ni Israeli no Iran marahuthia thariko ino oguo kuratwika riu meciria mothe na hinya wothe wa bara ni tororetio gicigo kia Gaza Israeli no ikitie bomu imwe kure mwena wa Rafa kuratwika ati ni maroragiria andu matanyihirie ithatu no ririkane kahinda-ini ka mieri iri Israeli tuirete icete ati ni gutharikira gicigo giki kia Rafa Rafa ni kwa andu aingi a Gaza mehithite gicigo giki kia Gaza ni gicigo gikoragwo na andu ta milioni 2.4 no andu makiria ma milioni 1.5 ni undu wa kuhurwo kuria kungi guothe Gaza othe morire gicigo giki kia Rafa koguo ni kuri na guoya munene wa mwanangiko agikorwo Israeli ni gathi uguo tharikire gicigo giki kia Rafa na Israeli ni koretwo ikirwo itigithie thariko cia Rafa ona makorio ni aru nao makerwo gwahota gukugorwo kwina thina munene magiko ni megutharikira gicigo giki kia Rafa no maya magikika America riu ni hitukitie uteithio mweru wa kijeshi kuri bururi wa Israeli uyu ni uteithio munene mweru wa dola bilioni 13 America oho ni hitukitie uteithio mweru wa kijeshi kuri bururi wa Ukraine na kukuria Ukraine America marenda kuheana uteithio wa kijeshi wa dola bilioni 61 icio ni ta ciringi trilioni 8 cia Kenya na uyu ni uteithio uthiete kuria Ukraine thutha wa guikara muno Ukraine gatheti ni raiga ni mareterere uteithio uyu wa America kahide ni ka makiria ma mieri 6 na hindi ino marakoretwo mahotereirio muno ni Russia Ukraine kuratwika ni marathirirwo nginya ni matharaita na Russia ihinda riri ikegwatira icigo nyingi cia Ukraine na jeshi nyingi ikoragwo riu hihi mahota gwikorwo magiteithia ni undu wa matharaita maya meru mekuheo ni America hamwe na indo iria maraheo ni maraheo bomu cia kumbukana ni maraheo bomu iria cietagwo cia gutega bomu cia Russia na hihi bara ni undu wa matharaita maya meru mahetwo ni America bara ni gwithie na mbere na gucaca no muno haha Ukraine hota gukorwo ikihota gwiteitha teithura hanini ndeto icio ciothe ni ndeto irataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya The Nation ng'ano cia page 1 no iria ndakwira maundu megi mathiko na kugira General Ogora kwa heri koguo twabe tutigana macio tuthie mangi maneme gatheti-ini na The Nation riu igoti inene riugite ati mwene kirebu gitagwo Pokis kuria mwena wa Thika etagwo Paul Wainaina Voyo na aruti ake a wira atano aya kuratwika igoti ni rionete mena mahitia na ni marero nio moragire MP wa tene wa Juja witagwo George Thuo akuire miaka 11 mihituku Thuo akuire kuri November 19 mwaka wa 2013 na ni gutwikaga akuire thutha wa kuheo thumu ni gutwikaga ati Thuo ekirirwo thumu njohi-ini na thumu uria ekirirwo wari muru muno ati nginya thumu uyo ni watinangitie mara make
thuage kinyo thibitari ya Thika Nursing Home ni kuratwika tayari ni akwite thuone gutwikaga ati ni ahurite thimu atanathie kirabu giki na koiga ni arathie na jaji aroiga hau noho ningi hacokire kubangwo mubango wa kumuraga o hindi ria ahurire thimu akiuga ni arathie haha mubango wa kumunina na kumuraga noguo wacokire gutwika ni wabango no gikinyanira ona ni kurataririo wega watwika ati thua kinya andu amwe aya maratwika mari jama-ini ya kumuraga ati mathire magikara metha-ini yake mamuheage uhoro nigetha mubango uyu wa kumunina ukinyanire biu gugataririo uria mwiritu mwendia wa baya ino athire agikira njohi na thonjohi no gwacoka ukoneka niyo yari na thumu na coka meiga thi akimuhe hag iria jaji aroigaga ati ni Judas hag ndeto icio ciothe ni ndeto irataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation ngirikina ngathiti rucini rwa umuthi ngucanĩrio cia kĩama kĩa UDA nĩ itũmĩte kũgĩa na mĩaho ĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩa kĩama gĩkĩ. Ithurano nĩ cia kwambĩrĩria gatano kiumia gĩkĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ Gavana Johnson Sakaja nĩ arenda ũnene wa kĩama gĩkĩ gũkũ Nyairobi, na haha nĩ megũgĩkorwo mena ngucanio na James Gakuya wa Embakasi North, onake nĩ arenda gũtuĩka chairman wa kĩama gĩkĩ gũkũ Nyairobi. Gakuya nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ aranyitwo mbaru nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, koguo kwĩna mĩaho ĩrĩ na mwaho ũyũ ũmwe nĩ ũrĩa ũratuĩka atĩ ũratindĩkwo kana ũranyitwo mbaru nĩ Deputy President. Gatheti na gathina bena gutariria koiga Gachagua na Sakaja matikoretwo makimatania na Senator wa tene nake Millicent Omanga ona keriwe mwaho uyu wa Gakuya tondu ona keri mareketie kuhitania na makoimano biu na Gavana Sakaja. Ithurano cia kiama giki kia UDA guku Nyairobi, Narok, West Pokot, Busia na Homa Bay ni cia gatano kiumia giki, na Sakaja ni atangathire muthenya wa gatano kiumia githiru ari na mucemanio hindio na MCAs hindio ni gwacokire gutangatha akiuga ni aretha unene wa kiama giki kia UDA. Gatheti na gaitariria ikoiga kwina miaho ĩrĩa ĩroneka nĩ mĩaho ĩrĩ, macio mothe nĩ maũndũ me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thutha-inĩ nĩ tũgũkorwo twĩna Mheshimiwa Gakuya, koguo maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Macio nĩ maũndũ me gatheti-inĩ, tũgũkinyia hau no ririkane waingĩra kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta gĩa Shell we wamenyete maguta